tucokanĩrĩirio nĩ roho wake tukĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na Mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho, nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu ciki, mũcokerere Jehova Ngai wanyu, nĩ ũndũ we nĩwe mwega na ningĩ nĩ wa tha na ndahiũhaga kũrakara, no nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi na nĩ ericũkagwo na agatiga gwĩka andũ ũũru. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Na ũndũ ũcio, rekei tũmbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ iritũhĩra mũno nĩ ũndũ wa mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtere mehia macio maitũ, tũire thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ,
na ũndũ wa ũkegi wa Kristo ũrĩa wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Nake Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akarigana mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũrĩmanire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na nĩ mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, megũtũũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agekanĩra hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ marũmanĩrĩire. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku rĩa Aroma, Aroma 12 kwambĩrĩria hau 1 nginya 8. Aroma 12 kwambĩrĩria 1 nginya 8. Tondũ ũcio ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anatũiguĩra tha, nĩ ndamũthaitha mwĩrute ta igongona rĩ muoyo kũrĩ Ngai, rĩamũrĩirwo ũtungati wake na rĩngĩmũkenia. Ĩyo nĩyo njĩra ya ma ya gũthathaiya Ngai. Tigagai gwĩka maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ. Rekei Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu, nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake, nĩguo mũhotage gũkũũrana maũndũ marĩa mega marĩa mamũkenagia na marĩa makinyanĩru. Na rĩrĩ, tondũ wa wega wa Mwathani ũrĩa ahete, ngũmwĩra inyuothe atĩrĩ, mũndũ ona ũrĩkũ ndagetuage mũnene gũkĩra ũrĩa atarĩ. Mwagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka ahoreri kũringana na wĩtĩkio ũrĩa Ngai agaire o mũndũ o mũndũ. Amu o ta ũrĩa mwĩrĩ ũkoragwo na ciĩga nyingĩ na ciothe irutaga wĩra ũmwe, naguo ona ithuĩ ona tũrĩ aingĩ tũrĩ mwĩrĩ ũmwe thĩinĩ wa Kristo, na ithuothe nĩtuohanĩtio nĩ ciĩga mwanya mwanya cia mwĩrĩ ũmwe. Na rĩrĩ, tondũ nĩtũhetwo iheo itiganĩte kũringana na wega wa Ngai ũrĩa atũhete-rĩ, rekei tũcihũthĩrage. Angĩkorwo nĩ ũrathi, nĩ ũrathwo kũringana na wĩtĩkio witũ. Angĩkorwo nĩ ũtungati, nĩ tũtungate. Angĩkorwo nĩ ũrutani, nĩ tũrutane. Ũrĩa wĩna kĩheo gĩa kũũmanĩrĩria nĩ omanagĩrĩrie. Nake ũrĩa ũheanaga nĩ aheanage na ũtana. Ũrĩa ũhetwo ũnene nĩ arutage wĩra na kĩyo, na ũrĩa ũiguanagĩra tha nĩ ekage ũguo akenete. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa mbere. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 2. Efeso 2 kwambĩrĩria kamũhari ka 1 nginya kamũhari ga 10. Efeso 2
kwambĩrĩria kamũhari kemwe nginya 10. Inyuĩ mwakuĩte kĩroho nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩka ona nĩ ũndũ wa mehia manyu. Hĩndĩ ĩyo mwarũmagĩrĩra maũndũ moru ma thĩ ĩno, mwarũmagĩrĩra mũnene wa mahinya ma igũrũ, ũrĩa ona rĩu wa thaga arĩa matathĩkagĩra Ngai. Ona ithuothe hĩndĩ ĩmwe twahanaga o tao, nĩ ũndũ twatuire tũrũmagĩrĩre wendi wa mĩĩrĩ itũ, na twĩkage ũrĩa mĩĩrĩ na meciria irenda. Kĩmera-inĩ gitũ twarĩ o gĩkinyĩrwo nĩ marakara ma Ngai o ta andũ arĩa angĩ. No rĩrĩ, tha cia Ngai nĩ nyingĩ mũno, na nĩ atwendete o ũguo atĩ o hĩndĩ ĩrĩa twakuĩte kĩroho, tondũ wa mahĩtia maitũ nĩ atũcokirie muoyo twĩ hamwe na Kristo. Nĩ wega wa Ngai ũtũmĩte mũhonoke. Verse 6, nĩ atũkuĩrĩire hamwe na Kristo Jesu na agĩtũma tũikare thĩ hamwe nake kũrĩa igũrũ. Ekire ũguo nĩgetha onanagie hinya ũrĩa ũtangĩgereka wa wega wake ũrĩa ũrĩ thĩ wa wendo ũrĩa atuonirie thĩinĩ wa Kristo Jesu kinya matukũ marĩa magoka. Nĩ amu nĩ mũhonoketio nĩ wega wa Ngai, na ũndũ wa gwĩtĩkia mũtihonoketio nĩ ciĩko cianyu. Mũhonoketio nĩ kĩheo kĩa Ngai, no ti ũndũ wa mawĩra manyu, nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndagetĩĩe. Ngai nĩwe watũmbire, atũmbire thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo twĩkage ciĩko njega iria ahananirie nĩ ũndũ witũ tũciĩkage. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Tũkũrũgama na igũrũ, tũrũgame na igũrũ ithuothe, tũnyitanĩre na akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciairwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikĩrĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ aciithia arĩa muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo Kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ Tũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndwatũtware magerio-inĩ, no korwo nĩ ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, Na aikare na ngoro yaku, Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, na mũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, na andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa nduma ta ya gĩkuũ, tũtongore na thiarĩ wa mũthengi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa tũma tũciare maciaro ma roho, tũtũme thĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta thĩ ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maaĩ maiyũire iria-inĩ. Tũkũnyitanĩra ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia
wa gũkũngũĩra manyina. Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, o we mũrũguo Jesu Kristo, mwana wa Mariamu akũrĩire mũciĩ-inĩ Nazarethi, na hau mũtharaba-inĩ akĩgucĩrĩria andũ a ndũrĩrĩ ciothe harĩ we. Twĩkĩre hinya mũtũrĩre-inĩ, nĩgetha hĩndĩ ya gĩkeno kana kĩeha tuonage hinya waku na tuonage ũrĩ hamwe na tũhonia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mwathani witũ na mũrũguo Jesu Kristo, ũrĩa wĩ muoyo na ũthamaka hamwe na ithuĩ na rũmwe rwa Roho Mũtheru, Ngai ũmwe rĩu ona tene na tene. Amen. Tũkũina ihiga rĩa tene makĩbungo kĩmwe na njĩra ya mahoya, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhoya. Ihiga rĩa tene tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tuma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩrĩire ngoro citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere na kũhoya, tũhoye Ngai atũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twakũhoya o ta ũguo ũtũmenyereire mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku, tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa mũndũ o wothe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa ma mũrũguo Jesũ magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoye nĩ ũndũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩtũkũria mũtungatĩri witũ ahoe nĩ tondũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria abishofu aitũ na makĩria mũbishofu witũ mũnene Archbishop Ole Sapiti na mũbishofu wa diocese itũ ya Thika, the Right Reverend Dr. Julius Njuguna wa Wanyoike, na atungatĩri na andũ othe a kanitha waku, hinya waku roho waku mũtheru, nĩgetha maikarage wega, ningĩ nĩgetha magũkenagie maitagĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku, tũhe maũndũ maya mwathani, nĩ ũndũ wa mũtũcire na mũtũthaithanĩri Jesu Kristo. Amen. Kahinda gaka nĩ kahinda gega ga gũkira ki mbere ya Ngai, tũhere mahĩhia maitũ marĩa tũngĩkorwo tũmũhĩtĩirie namo,
Turirikane bũrũri witũ. Turirikane arĩa othe arwaru, arĩa me mĩciĩ na arĩa marĩ thibitarĩ. No wega turirikane arĩa othe marwarĩte ngoro nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Tumaririkane mbere ya Ngai. Turirikane ciana citũ. Turirikane mĩciĩ itũ. Tukirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Hinya waku Ngai ndũngĩwĩtiria. Ngoro citũ nĩ irahĩahĩa thĩinĩ witũ. Nĩ kũmenya atĩ roho waku e hamwe na ithuĩ tũgĩgũthathaiya. Nĩ kũrĩ andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ. Nĩ twamambararia o ũmwe wao harĩ we. Honia arĩa ao arwaru. Riũkia arĩa akuũ ngoro-inĩ. Cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩguo. Nao arĩa me nduma-inĩ monie ũtheri. We ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya. Ona ũgatũma kũũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ. Ũgatũnogora tũkagĩa gĩkeno na thayũ ũrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana. Amũkĩra ngatho, riri na ũgoci rĩu na hingo ciothe. Amen. Tũnyitanĩre ihoya rĩu rĩa mũtheru Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku. Tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Na ningĩ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩre rĩu Mwathani na ũtũheithie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũtũme tumenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtanathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Nĩ wega nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte, nĩ ihinda rĩega njĩte praise and worship nĩgetha matũtware mbere ya Ngai. Mwathani agocwo. Ndĩretigia gĩtagwo gĩkundi gĩa praise and worship. So they are leaders and leaders are always ahead. So nĩgo request makorwo makinyĩte haha na ihenya tũgetha tũrehe mahinda na ithuĩ tũgĩe na ihinda rĩa kũrũgama, tũgĩe na ihinda rĩa kũgoca Ngai. Maybe just before tũgocete Ngai, maandĩko moiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 18 mũhari wa 46 atĩ Mwathani e muoyo, arogocwo owe mũngitĩri, Ngai ũrĩa ũhonokanagia arotũgĩrio. No tuge hamwe Mwathani e muoyo. No tuge hamwe haya, Mwathani e muoyo, arogocwo owe mũngitĩri, Ngai ũrĩa ũhonokagia arotũgĩrio. Bwana Yesu apewe sifa. Kajoera igoko ũguo akorwo nĩ mũramenya ũrĩa ndĩroiga. Mwathani arogocwo. Nĩ atũhonoketie na agatũiga muoyo, na tondũ Ngai e muoyo rĩ, na egũkũgocwo nĩ arĩa marĩ kĩ? Marĩ muoyo. Nĩ tũkĩhũre hĩ citũ tũgoce Mwathani. Haya, hũra hĩ wega. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio.
Jesu nitoroimboro nene waku we ore igoro muno wombire na ndwombiro we othamagira ndorere ciothe cia thĩ mũthamaki wa athamaki we wathanaga na hinya waku na ũhoti waku we mũtheru no nĩ mũthingu nĩtwagũtĩĩa Ngai nĩtwagũthathaiya nĩtwakwambararia Jehova Ngai ũroneneha kuona Jehova ndũngĩringithanio hinya waku nĩ mũnene mũthamaki wa athamaki nĩtwagũthathaiya we mũnene we mũnene we mũnene Jehova Ngai gũtirĩ ũhana tawe Jehova Ngai gũtirĩ ũhana tawe nĩtwagũtĩĩa Jehova Ngai nĩ wega Jehova gũtirĩ ũngĩhananio nawe rwĩmbo rũrĩa ũrĩ mũnene igũrũ na thĩ Jehova Ngai rĩ cihũirwo nĩ hinya waku we ũthamakagĩra igũrũ ona ũkathamaka thĩ mũmbi wa irĩma mĩkuru njũĩ maria marĩa manene indo iria Jehova Ngai cionagwo na maitho ona iria itonagwo Jehova rĩ nĩtũrenda kumbũra atĩ we nĩwe mũmbi witũ we nĩwe ũtũhonoketie we nĩwe ũtũigĩte muoyo nĩgetha tũgũthathaiye kuona Jehova Ngai tũngĩaga gũgũthathaiya rĩ nĩ ũkarahũra mahiga nĩgetha makũinĩre ona magũthathaiye
But Lord, we cannot allow that to happen as long as we are living. Nikyo niturenda gukwira Jehova Ngai uri munene kuma ngoro-ini citu. We munene gukira mawira maitu. We munene gukira Jehova indo ciothe twi nacio. We munene Jehova Ngai gukira andu aria othe muno twendete muno ona arata itu a hakuhi. Nitwakumburira Jehova Ngai gutiri uhana tawe. Maini-ini maya twakwira ni wega ni tondu wa tha ciaku, ni tondu wa kiheo kia moyo, ni tondu wa gutumenyerera, gutugitira, gutuhonokia Jehova Ngai kumana na mitino yothe na mauru mothe ona gutegurania mitego yothe ya shaitani. Jehova Ngai etikira gutheria ngoro citu, meciria maitu na mĩĩrĩ itu turugamite kigongoni-ini giaku githeru nigetha maundu maria mothe tungika matuike ma kwagirira mbere-ini ciaku. Tugithii na mbere na kuigua kiugo giaku Jehova ri turahoya tume kiugo giaku like fire. Jehovah, ucine maoru mothe makorwo matumitwo ni ngoma. Send your word, oh Lord, like hammer, that it may crush every handship of life. They know aritwa ria Jesu Kristo. Tuma kiugo giaku taroi ithererie oru wothe na uritu wothe wa muturire. Tukwenda kwineana na kuri we Ngai kuona nduri magwo Jehova. Na uria wothe ugikorwo kite kigongoni-ini giaku akwirigerire Jehova, cemania nao, umarathime, umeke wega, umainamure, umahonie, umambararie, tondu gutiri undu no mo kurema. Ni twagutia Ngai na twagucokeria ngatho. Ririkana leadership ya kanitha waku na makiria uririkane mutungatiri Reverend Gibson Moirore ona munini wake mutungatiri Isaac Jehova ona kiama gia kanitha Jehova, maririkane umaheage ugi waku Jehova, onoka okama empower every time that they feel weak, oh God. Ni tondu wi munene ni twakugoca Ngai na twagutia tondu wi munene. Ithuothe tugererie amen ina hinya. Ithuothe tuge amen ina hinya. Amen. Thank you. Tumahurire ruhi. Tumahurire ruhi rwega. Thank you. Ni hinda riega tuigue maundu maria mekuo. Oregene kumugaithia inyuothe agithicia wendo wa mwathani witũ Jesu Kristo na handũ-inĩ ha vika na handũ-inĩ ha kĩama gĩa kanitha ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Mothering Sunday. Mũigue mũrĩ anyite ũgeni mũno thĩinĩ wa service ĩno, na no tũkwenda kunyita ũgeni mũhunjia witũ ũmũthĩ Mrs. Mary Isaac. Ya kurathime muno na we karibu sana, uigue we munyite ũgeni na wina uhuru ugitwariria uria roho wa Ngai egũgũteithia. Na no twende kunyita ũgeni mũndũ korwo hiũkĩte gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere ũmũthĩ, angĩkorwo he mũndũ ũtarĩ wathoma gũkũ rĩngĩ na nĩ okire ũmũthĩ, no twende kũmũnyita ũgeni. Gĩkaga kwĩ mũndũ hihi ũtarĩ wathoma gũkũ rĩngĩ nĩgetha tũrecognize gũka gwake, kana ithuothe tũrĩ members regular na tũkĩigue tũrĩ anyite ũgeni nyũmba-inĩ ya Ngai. O rĩngĩ vika na kĩama gĩa kanitha nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku wanyu na kũheana na ũtana wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani amũrathime inyuothe. Ona no tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwerutĩire mũthenya wa kiumia Sunday rĩrĩa twarĩ na gift Sunday na mũkĩheana wĩra-inĩ wa Ngai na njĩra ya mwanya. Ngai amũrathime inyuothe. Na ũmũthĩ no tũkũmũthaitha mwĩtĩkĩre kũheana nĩ ũndũ wa ũtungata wa mothers, tũgĩcaria indo cia gũteithĩrĩria ciana cia Namrata cia Children Home ĩrĩa ĩrĩ mũciĩ wa diocese wa ciana cia ndigwa. Nĩ tũraririkania ũhoro wa mũthenya wa Sunday school atĩ mweri 11 wa kana nĩguo tũgakorwo na mũthenya wa Sunday school gũkũ kanitha-inĩ. Mweri 11 wa kana tuthiĩ na mbere na kũmahoera na tuthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria kũkanyitanĩra na ciana citũ mũthenya ũcio.
kiumia tukaririkanio ati tugakorwo tukiamukira kuma metha-ini ya Ngai muthenya wa kiumia tugoka twiharireirie kwamukira ithomo-ini citu ciothe. Naguo muthenya wa Friday mweri 26 tugakorwo na mini kesha kuma thaa 11:30 cia hwaini guthii uguo nginya thaa 2 na akristiano othe nimetitwo thiini wa kesha ino muthenya wa Friday mweri 26. Muthenya wa kiumia mweri 21 ni kiumia gikiroka ni tugakorwo na kiama gia athuri a kanitha agikorwo uri umwe witikire gukeheana muthenya ucio muthenya wa Sunday thaa 7:30 twarikia githomo gia Gikuyu niguo tugaikara thi kiama kia mwako aria nao mathiaga kiama kia mwako ni kwi mucemanio ubangitwo mweri wa muthenya wa Friday mweri 19 ni juma ino iroka mweri 19 thaa 11 cia hwaini o guku kanitha-ini rekei tugoka nigetha turore maundu maria me mbere itu makonie development ya kanitha na naguo undu ucio ungi wa mwisho no kumuthomera kadi ya uhiki twititwo haha Cristiano ACK St Monica Mugumo-ini twititwo ni muiritu ugwitwo Beatrice Mugure na mwenda wake Austin Jenga. Beatrice Mugure ni araturaga inaga guku thiini wa gikundi kia Praise and Worship aria tungiririkana maciaranirwo na muiritu witagwo Tabitha na uhiki uyu ugakorwo Nairobi mweri 27 March mweri 27 Saturday kuria kanitha witagwo Jesus Embassy Church Parkland thaa 4 cia kiroko. Macoke mathie makarire kuria Utalii Sports Club thaa 8 cia hwaini o muthenya oro ucio. Koguo aria mukioe muiritu ucio mukimwitikire kurugama nake na kumuhoera Ngai witu amurathime tugithi na mbere na service. Thank you. Thank you. Ni thank you ni tondu hau tukinyite tukurugama na iguru nigetha tuheo rwimbo nigetha twite muhunjia witu turugame na ithuothe tuheo rwimbo nigetha kiugo kia Ngai na niro ihinda riega ria kurehe iheo citu iheo cia tithe nori ihinda riega ria gucirehe tuheo rwimbo ni 66 kiugo giaku Ngai. ciothe mwathani tukoragwo nacio ni ciaku. Na riu mwathani Ngai witu ni tutugaga na njira nyingi na ugatũteithia na njira nyingi mwathani ciaku cia magegania. Ni tukwenda gucokeria ngatho mwathani ni tondu wa uria utungatite ndungata yaku. Na riu mwathani ithe witu iria muhete mwathani akarehe imwe toria mwathani ithe witu amatu-ini wathanite nigetha itungate thiini wa kanitha waku. Ngai witu rora ngoro yake ya wendo
witikire mwathani kumurathima na kumwika wega na kumukinyiria wega waku Ngai na makiria guthikiriria mahoya matanya na meria ma ngoro yake witikire kumakinyaniria ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku murorage mwathani riria kumagara na riria gucoka na wira uria angihutiriria na moko make mwathani ugatuika kirathimo na iria mwathani atigana thutha Ngai ni undu wa ici arehe mwathani mwega na muigwa tha witikire tugucimenyerera na gucigitira kuma kuri memenyi na maundu maria na indo ira mwathani thukagia indo cia andu aku na cici mwathani twaciambararia moko-ini maku witikire gucithere na guciamura ni tondu wa utungata waku thiini wa kanitha uyu ona kundu kungi na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ njĩtagwo Mary Muthoni wa Njoroge, makamenya muno makanjĩta Mary Isaac tondu nginya rĩrĩa maranjetha YouTube no kuma nyonaga ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai na nĩ ngocaga Jesu nĩ tondu wa gwĩtĩkĩra kũnjiguĩra tha nyingĩ mũno akĩnguĩra mũtharabai-inĩ nigetha hĩndĩ ta ĩno ngarũgama ngaraha mawĩko make marĩa anjĩkagĩra. Mwathani arogocwo. Ndĩ mũtumia wa mũtungatĩri Isaac ũrĩa tũkoragwo nake gĩikaro gĩkĩ na ndarĩ kuo no nĩ anjĩrire ngeithie andũ arĩa megũka service ya Gĩkũyũ. Magaithĩka. Thengiũ mũno. Nĩngwenda kuoya kanya gaka mũtungatĩri Rũrodini witũ nĩ tondu wa gwĩtĩkĩra kũhe nyũmba ĩno ũrĩithagĩria ciana ciaku iria wĩhokeirwo nĩ Mwathani mahinda maya. Wetĩkĩra kũnjĩtĩkĩria nigetha ndungatĩre ndungata ici cia Ngai. Mwathani akũrathime mũno. Na kĩama gĩa atumia gĩtongoretio nĩ Charity akinyĩrio ngatho ciakwa nĩ ũndũ wa kũnjũria ndũgame nigetha njĩrie kiugo kĩa Ngai. Ngai amũrathime mũno. Kĩama gĩothe gĩa kanitha arĩa othe manyitĩrĩire kanitha ũyũ Mwathani angĩromwĩka wega nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩra. Mahinda maya tũrĩ nĩ tũraririkana gũthĩnĩka gwa Kristo nĩ tondu nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũririkanaga gũthĩnĩka gwake nigetha ithuĩ tũkanahonokio. Mwathani arogocwo. Ithomo ritũ rĩa ũmũthĩ rĩrĩa rĩkumaga na rĩrĩa rĩauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 12 rĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire tũgĩkũngũyagĩra kiumia kĩa manyina. Ithomo rĩu nganyitithania na Aroma 8 ũhoro wa wendo wa Mwathani. Aroma 12 ĩrĩa twathomerwo ũhoro wa kũgarũrwo ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Paulo akĩarĩria Aroma thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 8
uhoro uria ungiagiririe ithue tukanahonokio, uhoro uria ungiatumire ithue tuture turi ngombo. Kiugo kia Ngai kiratwira ati Mwathani we mwene ni arutire muru wake wa mumwe na niwe Jesu Kristo nigetha oke akue ithenya ria mehia maitu nigetha turekagirwo. Mwathani arogocwo. Tukona wendo munene muno uria Ngai witu atwendete naguo, na ni undu wa uguo ri Paulo akiariria Aroma thiini wa ibuku ria Aroma 12 ati ni tondu wa uria Ngai witu anamuiguira thari. Mwathani arogocwo. Ni tondu wa uria Ngai witu anamuiguira thari, undu uria mwagirirwo gwika ni atia. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ni kuruta mere itu ike igogo na toigo gitikirika ni Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Iruotha thakame igiitika itari na mehia ni tondu wa kuhonoka gwitu na ni tondu wa gikeno gitu. Turute mere itu itwike igongona ritheru na rigitikirika ni Ngai. Mwathani witu aroheo goci. Rucini rwa umuthi kana miaraho ya umuthi tondu thaa thita ni nginyu, Mwathani ri aratuhinyiriria ati turute mere itu itwike igongona ritheru na rigitikirika ni Ngai. Ni magongona maingi muno turutaga, ni magongona maingi muno hihi wanakorwo ri thiini wamo makirutwo, no Mwathani ni arenda tumurutire igongona ria kumunengera miri no itu nigetha athanage thiini wa miri itu ari we. Mwathani aroheo goci. Nigetha hindi iria ura mwiri waku na meciria maku na ngoro yaku irathwo ni Ngai, urikoragwo ugithie na mithiire o iria yagiriire na iria ingikenia ithe witu. Mwathani aroheo goci. Nigetha agitutumira muruwe akue ni tondu wa mehia maitu, araturia atiriri na rikorwo mwetikira, na rikorwo mwetikira gutigana na mithiire ya andu a guku thi tondu inyue muri agure, na rikorwo mwetikira kugaruruka ringi riu ni tondu inyue muri agure, na to kugurwo tu ni kugurwo na thakame ya Jesu Kristo. Mwathani witu agocwo. Igacoka igatwira atiriri wega muno gutiri kindu kiuruta mathaa magukorwo mbere yaku tondu thiaga namo. Agacoka agatwira atiriri mwetikira kuruta miri yo yanyu nigetha itwike igongona na ringenie ri, mutige guthie na gwitukania na maundu ma guku thi. Mwathani arogocwo. Na maita maingi ni twikoraga atumia, umuthi ni muthenya wa atumia, maita maingi ni twikoraga muno ikundi-ini, ndĩa-ini, maruga-ini maria matagiriire, no tutikoragwo tukimenya. Mwathani witu arogocwo. Na hindi iria twitikiria Mwathani athe miri itu na ngoro citu, Mwathani niwe ututeithagia na niwe utuhotithagia kurengana na gukurana maundu maria tutagirirwo ni gwika na maria ithue twagirirwo ni gwika. Mwathani aroheo goci. Muraini wa gatatu ukauga atiriri tondu wa wega uria ndakinyeirio ni Ngai ri, ngwira mundu o wothe wa gikundi kianyu atiri ati ni atigage gwitua munene gukira uria agirirwo ni gwitua, no riri agiage na meciria matari na mwitio kuringana na uria Ngai ahete mundu o mundu rita riake kiumbe ria witikio. Amuri o ta uguo turi na ciiga nyingi thiini wa mwiri umwe, na ciiga icio ti cia wira muthemba umwe ri, no taguo ona ithue ona gwatuika turi andu aingi ri turi o mwiri umwe. Mwathani arogocwo. Tukaringiririo o mundu witu tutikae gutuika anene,
tutikae gwitua kenjuge uria kirikaniro kiugite tutikae gwitua anene gukira uria ithuĩ twagĩrĩirwo. Mwathani arogocwo. Tutikae gwitua anene gukira uria ithuĩ twagĩrĩirwo, na tweherie roho wa mwĩtĩo thĩinĩ witũ. Haleluya. Na ta uria mwĩrĩ wa Kristo nĩ ithuĩ, o ta uria mwĩrĩ ũcio waku ũrĩ na ciĩga nyingĩ, wĩna guoko kũgũrũ kĩu kĩngĩ kĩgwete, na mwĩrĩ ũcio nĩ ũkenagio mũno nĩguo, tondũ okorwo nĩ ũgũtembea hena gĩa gũthiĩ magũrũ, ĩtiguo. Akorwo nĩ kũruta wĩra wĩna moko nĩ mekũruta wĩra ũcio. Akorwo ũrabatara kuona harĩa bara, maitho maku wahingũria noho megũkuonera. Haleluya. Na nĩkĩo wendete mwĩrĩ ũcio waku wega, na nĩkĩo ũũmenyagĩrĩra ũguo wega. Kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ-rĩ, onakorwo tũrĩ aingĩ ũũ, onakorwo tũihũrĩte kanitha wa Ngai, ithuĩ tũrĩ o mwĩrĩ ũmwe, nĩ tondũ nĩ twanyitithanirio nĩ ithe witũ hĩndĩ ĩrĩa twakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Kwoguo-rĩ, kiugo kĩa Ngai ũgĩikũrũka hau kĩanda thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 12 gĩkauga atĩrĩrĩ, reke mũndũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũtahetwo kĩheo gĩake-rĩ, cirutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Na angĩkorwo ndũrĩ ũramenya gĩaku, ũhoe Mwathani mũno ũgĩkũrane nĩgetha ũkĩrutithie wĩra. Service ya gĩthũngũ mũhunjia ũrĩa uma kuo nĩ agũtũririkanagia atĩ nĩ twendete mũno kuona mahĩtia mene. Akorwo ta rĩu ũguo mũraigua ngĩaria ũguo mũkauga ona ndagĩrĩirwo kwaria mũhunjia ũmũthĩ, mũtongoria wa praise and worship ũmũthĩ, na we ndũngĩhota gwĩka ũguo. O mũndũ ahetwo kĩheo gĩake mwanya mwanya. Shirwa GP araugire niĩ ndingĩtuĩka ũũ, niĩ ndingĩtuĩka we. Kwoguo ũrĩa ũrathimĩtwo naguo nĩ Ngai, ĩka totageka rĩngĩ angĩkorwo nĩ ũragocithia Ngai. Mwathani witũ aheo goci. Ĩka totageka rĩngĩ angĩkorwo nĩ ũragocithia Ngai, nĩ tondũ nĩ tha waiguĩrĩirwo, na ũrĩa ũngĩka wega nĩgetha ũkenie Ngai nĩ kũmũhe mwĩrĩ waku ta igongona rĩtheru na rĩtĩkĩrĩku mbere ya maitho make nĩgetha wĩrathimirwo. Mwathani agocwo. Tũkoragwo na Ngai ũkoragwo matu-inĩ wĩ hinya mũingĩ mũno, kuona atĩ ona rĩrĩa twamwĩhia, kuona atĩ ona rĩrĩa twehia mũno, Mwathani witũ no atũiguagĩra tha. Nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo, Mwathani witũ no atũiguagĩra tha. Ona twahana ta tũrerigithia, nĩ tondũ njĩra nĩ tuonetio, ona twahana ta tũrerigithia, Mwathani witũ no atũiguagĩra tha. Ũmũthĩ kĩrĩ kiumia gĩa atumia. Ira nĩ ndĩraheirwo karũgano nĩ kairĩtu kandĩragĩra mũno, na ndeto iria araheaga kũringana nake araheaga ndeto njega mũno. Atumia twĩna thĩna, aciari twĩna thĩna mũnene mũno. Mũirĩtu ũcio manyitanĩte na airĩtu angĩ 4, magakorwo marĩ timu ya airĩtu 5, na mũtikariganĩrwo, mũirĩtu ũyũ ũrahe ũhoro nĩ mwana wa mũtungatĩri, in fact mũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa kanitha. Arahe karũgano akanjĩra ũrĩa airĩtu acio angĩ macemanirie Rũirũ makĩnyua, na arahe karũgano tarĩ kaũndũ kega mũno aranjĩra. Makĩnyua, hakĩgĩa na mũirĩtu ũngĩ wa mũtungatĩri oho, mũirĩtu ũngĩ wa mũtungatĩri tondũ ndakĩmenyerete kũnyua, akĩnyua akĩrĩo makĩria. Ndeto iria ciacokire gũcokerera hau, makĩũrania what is your goal? Goal yaku nĩ ĩrĩkũ? Thutha wa gũthoma rĩ, thutha wa ihinda rĩigana atĩa rĩ, ũreciria ũgakorwo wĩha, kana ũreciria gũgakorwo wĩkĩte atĩa? Mũirĩtu ũcio aramũcokeirie aramwĩra atĩrĩrĩ, aciari twĩna thĩna. Mũirĩtu ũcio aramũcokeirie aramwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngatigana na arũme mahara. Mwathani arogocwo. Na nĩ mũirĩtu mũnini, mũirĩtu mũnini, akorwo na mĩaka mĩingĩ
nĩ mĩaka 22 aciari twĩna thĩna. Rekei twĩtĩkĩre Mwathani atũmbe rĩngĩ. Rekei twĩtĩkĩre Mwathani atũmbe rĩngĩ nĩgetha tũhonerie ciana citũ, nĩgetha tũhonerie athuri aitũ, nĩgetha tũhonerie kanitha witũ, nĩgetha tũhonerie bũrũri witũ, nĩ tondũ nĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na kiugo gĩake akĩrekagĩrĩria akĩmenyaga nĩkĩo gĩathiĩ kũruta wĩra ihinda rĩu. Rekei twĩhoke Mwathani nĩ tondũ nĩ Ngai watwĩtire, nĩ tondũ nĩ Ngai watwĩtire na nĩwe ũĩ gĩtũmi gĩa gũkũiga ithenya-inĩ ihinda ta rĩrĩ, gĩtũmi gĩa gũkorwo we wĩ mwamũre ta mũmatha, gĩtũmi kĩa gũkorwo we ũgĩtwo baba ihinda ta rĩrĩ, gĩtũmi kĩa we ũkorwo ũgĩtwo mami ihinda ta rĩrĩ, nĩ Ngai tu ũngĩmenya gĩtũmi kĩa we mwanake na mũirĩtu gũkorwo wĩkuo ihinda ta rĩrĩ. Kũrakuire andũ aingĩ mũno, angĩ monjete mũno ihinda rĩu rĩathira, no we Ngai no agũtigĩirie mweke. Ngai no agũtigĩirie mweke nĩ ũndũ wa tha ciake. Ĩtĩkĩra Ngai akũmbe rĩngĩ, ĩtĩkĩra Mwathani akũmbe rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anakũiguĩra tha rĩ. Ĩtĩkĩra kũruta mwĩrĩ waku ta igongona rĩrĩ muoyo, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Twĩna thĩna andũ a Ngai, twĩna thĩna andũ a Ngai nĩ tondũ nĩ twariganĩirwo, nĩ tondũ nĩ twariganĩirwo. Ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga, ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru, Ngai na rĩrĩa ndĩ mũrwaru, na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ, norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ, ndingĩkũririkana Ngai wakwa. Rekei tha cia mũtharaba, rekei tha cia mũtharaba na wendo wa Kristo ũkinyĩrĩre ngoro citũ, nĩgetha twĩtĩkĩre kũhe Ngai mĩĩrĩ itũ, na twĩtĩkĩre kũmũhe mĩĩrĩ itũ egocithie nayo ũira wa ma. Bũrũri witũ nĩ ũroka kũgarũrũka, ũira wa ma. Ngai nĩ aroka gũtũhoneria ciana citũ, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ tondũ ithuĩ no tha tu twaiguĩrĩirwo arĩ a ithe witũ na ariũ a ithe witũ. Rekei tũnyitanĩrĩre, ũnyitĩrĩre kĩheo gĩakwa, nyitĩrĩre kĩheo gĩaku, na we ũtarĩ ũramenya gĩaku ũhoe Ngai agũteithie kũmenya nĩ kĩrĩkũ nĩgetha wonjorithie. Tondũ rĩrĩ atumia tũinaga nĩ ũkaneana taranda ĩyo, ũrorwo kana wanarutithia wĩra, wakorwo ndũrĩ warutithia, ũmenye hatirĩ igai. Nĩ tha waiguĩrĩirwo. Tamenya ti kwĩrutanĩria, no ti kwĩrutanĩria. Tamenya maona ti kwagĩrĩra ona hanini, nĩ tha waiguĩrĩirwo. Rekei tũnyitanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ ti kwega, nĩgetha Mwathani eyonanie. Tũgĩthoma maandĩko marĩa twathomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 2, mũraini wa mbere ũrauga atĩrĩrĩ, ona inyuĩ rĩ, Ngai nĩ atũmire mũgĩe na muoyo rĩrĩa mwarĩ akuũ nĩ ũndũ wa mahĩtia ona mehia manyu. Ngai rĩ, nĩ atũmire mũgĩe na muoyo o rĩrĩa mwarĩ akuũ. Mwathani arogocwo. Koguo kũrĩ hĩndĩ twakuĩte, kũrĩ hĩndĩ twakuĩte, Mwathani agĩtĩkĩra tũgĩe na muoyo thutha wa kũruta mũrũwe akue ithenya ritũ, tũgĩtuĩka andũ a gwĩtũũrĩra muoyo. Na nĩ tha twekire atĩa? Nĩ tha tu twaiguĩrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa twatũũrĩte ta tũrĩ akuũ. Mwathani arogocwo.
mwathani witũ angĩrotuĩka wa gũtũteithia mũno kũmenya ũguo, nĩ tondũ wamenya he hĩndĩ warĩ mũkuũ, mwathani agĩkũiguĩra tha ũkĩriũka, nĩ ũkũhota kũhe Ngai mwĩrĩ waku nĩgetha ũmũtungate egocithie naguo, nĩgetha ũmũtungate egocithie naguo. Mũraini wa kana ũkauga atĩrĩrĩ, ĩndĩ Ngai rĩ, tondũ wa ũrĩa tha ciake cingĩhĩte na tondũ wa wendani ũrĩa mũnene atwendete naguo rĩ, o hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, nĩ atũmire tũcoke kũgĩa na muoyo hamwe na Kristo, na agĩtũriũkia, agĩtũriũkanĩria hamwe na Kristo. Kwoguo ithuĩ tũrĩ andũ magũrĩtwo goro mũnene, na akorwo harĩ ũndũ tũbatiĩ gwĩtĩĩra naguo, nĩ atĩ ithuĩ tũrĩ ciana cia mũthamaki, tũgũrĩtwo na tũkahithwo thakame-inĩ ya Jesũ. Mwathani arogocwo. Tũgũrĩtwo na tũkahithwo thakame-inĩ ya Jesũ, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka. Menya wĩ mũndũ wa bata mĩaraho ya ũmũthĩ, menya wĩ wa bata mũno mbere ya maitho ma Ngai. Menya atĩ Ngai nĩ abatairio niwe ũmũrutĩre, na mwathani haha ndararia ũhoro wa mbeca citũ na indo iria nyingĩ atũrathimĩte nacio, araria o ũhoro wa mwĩrĩ, ũmũhe tu mwĩrĩ waku. Mwathani arogocwo. Abatairio tu nĩ mwĩrĩ ũcio ombire nĩgetha egocithie naguo. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkorwo nĩ ithuĩ wĩra wa moko make rĩ, tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo nĩguo twĩkage ciĩko njega o iria Ngai athondekire o mbere nĩguo atĩ tũtũũre tũciĩka. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩatũmire ũmbwo nĩgetha tu Ngai egocithagie, nĩgetha Ngai egocithagie nawe. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩatũmire akũmbe, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũmĩte akũige nginya ihinda rĩrĩ, no getha tu egocithagie nawe. Mwathani witũ arohe ũgoci. Rekei twĩtĩkĩre kũhe Ngai mĩĩrĩ itũ egocithie nayo. Rekei twĩtĩkĩre kũrutĩra Jehova igongona rĩtheru o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩwe, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩwe. Ihinda rĩrĩ tũkĩririkana mĩnyamaro ya Kristo, ũthiĩ na mbere ũgĩcũranagia, thiĩ na mbere ũgĩcũranagia. Ihinda rĩrĩ tũkiuga nĩ tũnine thikũ icio 40, tũkiuga nĩ tũnine thikũ icio 40, ũthiĩ na mbere ũgĩcũranagia. Nĩ atĩa, nĩ ha, nĩ atĩa ũguo hihi Mwathani onete atĩ niĩ nĩ nderutĩire nĩgetha ũhonokio, niĩ nĩ nderutĩire nĩgetha ũkona muoyo, na atĩ nĩ ũriũkĩte hamwe na Kristo. Nĩ atĩa ũguo, nĩ hahau watereire ikinya, nĩ hahau watereire ikinya. Mwathani arogocwo. Rekei twĩtĩkĩre Mwathani atũmbe rĩngĩ, rekei twĩtĩkĩre kũhe Ngai mĩĩrĩ itũ nĩgetha egocithie nayo. Na wakĩrega kũmũhe rĩ, mwĩrĩ nũĩ nĩ wake, kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo nũĩ nĩ gĩake, githĩ tiguo? Na Mwathani gũtirĩ ũndũ atahotaga, Mwathani gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Atumia arĩa mamũrĩtwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Memorial, mwĩna bahati nene mũno. Mũnyaka ũrĩa mwĩnaguo nĩ mũnene mũno, nĩ tondũ nĩ mũmenyete hitho, tondũ ũhana ũguo ũhana wĩmũrĩkĩrie magongona marĩa ũngĩrutĩrwo. Ũhana ũguo ũhana, ĩtĩkĩra gwĩtĩĩa nĩ ũndũ wa ũguo, ĩtĩkĩra gwĩtĩĩa nĩ ũndũ wa harĩa Ngai akũrutĩte kuma ũrĩ kana kanini ga Sunday school, atĩ na rĩu nĩ wĩ ũyũ mũtumia nginya wĩna gĩtambaya mahinda ta maya na kwĩna riũa ũũ, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ĩra Ngai nĩ thengio, na wĩtĩkĩre kũmũrutĩra mwĩrĩ waku ũtuĩke igongona rĩtheru na rĩtĩkĩrĩku nĩwe, nĩgetha wĩrathimirwo,
nigetha irathimo cia Ngai cithie na mbere na gukuma thutha. Ukamwathani utonye thiini ndukarugame muromo-ini riu nindaigua mugambo waku Mwathani Jesu utonye thiini ukamwathani utonye thiini ndukarugame muromo-ini riu nindaigua mugambo waku Mwathani Jesu utonye thiini. Thank you. Nĩ ũndũ wa ũguo twatungata nacio na tũkera Mwathani atũteithie tũmbwo rĩngĩ, tũgerie tũmbwo rĩngĩ nĩ Mwathani. Let's praise and worship, matũhe rwĩmbo rwa mũhothi. Yũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria ĩniĩ Vice Chair nigetha atwĩtĩrie indo cia kũrĩithia ciana cia Namrata SHA no aheo kamero. Nĩ wega ũtungatĩri tigĩtio ndagĩka ithano tũrĩkie service tondũ nĩ tũĩ gĩtũmi kĩa mũbango ũyũ
tigutinda tugicokera na nä tå atumia nä marutire thä inä wa service ya githweri na ya yuthi na ya githungu tå kuga tondå atumia nä ene å horo å yå rä arä a matauma kuo moke twarä-inä haha na å ngä korwo nä uma kuo na nä å kwenda gå ikä rä ria no å join nä getha twambä rä rie na atumia tå rehe kä rä a tå reheire mwathani no å korwo kä rä a å kå heana å må thä nä kä o gä gatå ma Ngai witå akå hingå rä re må rango tondå nä gä a gå thiä gå teithia ciana iria itarä na aciari kå rä a må ciä witå wa Namratasha. Koguo rekei atumia tå kä re twarä kie å guo na wathuri arä a megå kå arå nao marå mä rä re tå rä kie tå heo kä rathimo tå inå ke gä cia tå gä ka å guo nä tå kå ria praise and worship tå he chorus getha tå ine o tå kä rehage å rä a Ngai agå tå teithia nä tå kå rathimwo. Mama Dennis, God bless you. Angĩkorwo harĩ ũngĩ tũtanahinga no angĩkorwo nĩ tũkũrutĩte tũiganĩre, angĩkorwo nĩ tũkũrutĩte thĩinĩ wa service icio ingĩ tũiganĩre na Mwathani no egũtũrathima. Ngĩciria reke twĩtĩkĩre atĩ ithuothe nĩ tũ participatĩte thĩinĩ wa wĩra ũyũ na Ngai witũ nĩ egũtũrathima ithuothe tungatĩri. Ngĩciria nĩ tuma oho rekei tũhoere indo ici tũcokie ngatho nĩ tondũ wacio. Mwathani Ngai witũ nĩ tũgũgũtĩĩa nĩ tondũ wa indo iria Mwathani Ithe witũ Amatu-inĩ ũtũheaga o mũthenya o mũthenya. Ũtũheaga twĩteithie Ngai na tũrute wĩra na ũtungata waku thĩinĩ wa nyũmba yaku na Mwathani tũgũkwĩra nĩ wega. Na rĩu Ngai witũ mwene hinya wothe ici nĩ iria ciarutwo nĩ ndungata ciaku nĩ tondũ Mwathani Ithe witũ wa gũtungata ciana cia Namratasha na iria ingĩ Mwathani Ithe witũ Amatu-inĩ twahotha arĩ mũhothi nĩ tondũ wa wĩra na ũtungata thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Mwathani Ithe witũ tũhoyagĩra twakwaga ciothe wĩtĩkĩre gũciamũra nĩgetha Mwathani Ithe witũ Amatu-inĩ ithiĩ gatungate wĩra waku nĩ tondũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩkĩo twana twĩtĩkia na twacokia ngatho. Rĩu tũkĩre nĩgetha twamũkĩre kĩrathimo. Mwathani wa magetha arorathima irio iria mũhandĩte, mbembe na mboco, mũcere na waru, kahũa na macani, mawĩra manyu namo mathereme. Ngai mũmbi wa indo ciothe arorathima mahiũ manyu, ng'ombe cianyu na ndigiri cianyu, mbũri na ng'ombe cianyu, ngũrwe ona ngũkũ na iria ingĩ ciothe. Ngai wa mwarorathima mĩciĩ yanyu na andũ anyu othe, athuri anyu na atumia anyu, ciana cianyu cia airĩtu na cia anake, ariũ a nyũkwa na arĩ a nyũkwa, a maitũguo ona thoguo. Ngai wa tha nyingĩ aroiguĩra tha andũ anyu othe arĩa makomete thibitarĩ na arĩa marwarĩire mĩciĩ, arĩa othe maracakaya nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ andũ ao, atumia othe a ndigwa na athuri a ndigwa,
na ciana ciothe iria ciũrĩirwo nĩ aciari, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, kĩroikara na inyuĩ na gĩtũũrane na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Thiĩ mũgatungatĩre Ngai na mũmwende mũno makĩria. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu tũkũheo rwĩmbo rwa kumana nĩ wega nĩ tondũ wa gũka na kũheana kũnene. Ngai amũrathime.